Kuringana na ruhonge rwa ndari, Nairobi iri na aikari milioni 4,400 na gukiire gutukire wagi wa maai Nairobi ni muigwa ukoragwo kuguru-ini kwa mucii uyu munene. Itura riri ria Kasarani Santon, especially the lower part, ni turaikara thiku nyingi muno tutai na maai. Matura maingi matiri maai na ti hindi ino tu kuri na mbura nene ni amu maturaga uguo mangi mamukagira maai rita rimwe hari kiumia, aikari magitura na mitungi mugongo na angi mehokaga migogoteni niguo magure maai na mangi mehokaga kugura maai kuma kuri endia a marori. Population ya Nairobi kana aikuri a Nairobi maongererekaga na 20% o mwaka. Na gwa kahinda ka miaka ta 20 thirikari ndikoretwo ikiongerera maai maria irarehe Nairobi, tondu kuma ria demu ya Daka-ini yarikire gutire maai mangi makoretwo magiakwo gwa kahinda ka miaka 20. Mutungi umwe wa maai uguragwo gatagati ga ciringi 20 na 30 mugaru na mendekithia ma ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi WHO ruria rwendekithitie ati thogora wa maai ubatie gukorwo uri ciringi 3 hari igana, o riri aikari aingi a Nairobi mathukumaga thi wa ciringi 100 o muthenya. Ni turenja marima boreholes, yesitagwo boreholes, na riu nginya tuli ni turikitie kwenja borehole 51. Target itu ni kwenja borehole 100, na borehole ici ciothe 51 cie guku icagi-ini cia Nairobi slum areas. Kambuni ino niyo ithukirwo wira wa gutigirira ati makiria ma andu milioni 4 aria maikaraga guku Nairobi o mundu ni amukira maai magatagati ka lita 50 na 100 ta uria kwendekithitio ni ruhonge rwa ugima wa mwiri rwa urumwe wa thi WHO. No guku Nairobi matura maingi na andu aingi mamukagira maai rita rimwe hari kiumia. Nairobi ibataraga maai cubic meters 790, no ihotaga kuheana maai cubic meters 560, na uguo ikaremwo kuheana maai cubic meters hakuhi 200 demu cia Daka-ini, Sasumwa na Ruiru iri kihumo kinene kia maai Nairobi. Maai maria marakwo riu ni maya turaka maya muigua metagwo ma tunnel ino ya Murang'a, ni turarehe 140,000 cubic meters per day. Project hiyo yafatia kwambiriria mwaka wa 2000, koguo turamiambiriria 20 years later. Kambuni ino irauga uthukangia wa miberethi ni mamwe ma maundu mangi maria macungagiriria kunyiha kwa maai Nairobi. Matura mamwe ta Shauri Moyo guku Nairobi urakora miberethi ya maai yaturitwo, anake mari guku na migogoteni ya gukua maai mathie makenderia ria kwao gutari maai, na muberethi ti umwe kana 10 guku, maai guku makihuthika uria mundu ekwenda ta guthambia nduthi na ngari, na kiuria gia kana kambuni ya maai ni uyu horo uyu gikagia iguru. Ona itura-ini ria Pumwani ndeto no ino migogoteni ihurite itura-ini riri kigura maai, na aikari a Nairobi maguraga maai maya matekumenya utheru wamo kana wa endia, na uguo kuiga ona ugima wa mwiri hatika-ini. Wina ciringi 400 no ucenjie rori yaku mitwe ya kwendia maai Nairobi o ino iri ya lita 5,000 kana 10, na o lita yendagio na ciringi 1. Amwe a ene rori ici makinyitanira na maabitha amwe a kambuni ya maai gutinia miberethi na gucoka kwenderia aikari ya Nairobi maai. Turauma ngari ino ya kambuni iyo ya maai thutha itura-ini ria Majengo ka Mukunji, tugathie o ikihetukaga kuria maai matineirio, na twakinya haha ikarugama ndereba makang'ung'uana na mwanake uyu uria ni umwe wa endia maai guku, na thutha ucio ngari igathie hatari kiuria. Katero ni kindu gitoikaine kana gikuo kana gikuo, no uge gikuo kana gitire kuo, no ikinya riria tuoete inene ni gutigirira water bowsers ciothe iria cie guku Nairobi, na to Nairobi iria ciothe iraheana maai region ino ni registered na cigukorwo na online registration. O uria andu marathie na mbere kuongerereka Nairobi, noguo wagi wa maai ukwihiriria, gugitanywo ati thiini wa miaka 15 yukite Nairobi ikabatara maai lita 1,200,000, na ni nginya thirikari ibange gutanahitana. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.